Mama yao chuma ya zamani ũmũgeithie mũno wa kũrĩa igwa mĩtĩ. Matũra mau mothe ma igwa mĩtĩ nĩ ngũmamenya nginya Thirũ, ũngĩthiĩ nginya kwa Njikũ, ũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Karandi, ũcoke ũguo thutha nginya kũndũ gwĩtagwo Sironi. Kũu guothe wasalimike sana. Na nĩ wageithio nĩ Kamau wa Laneti aranjĩra atĩ ndagĩtarĩ, gwĩka wega ti kũiganu ta gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Do what is necessary and do what is right. Mũhũri biacara wĩ gatũ gũkũ Nairobi wĩtagwo Nyokabi rĩ, ũyũ wa Easter rĩ, wa Cooper Lemontine aratũgeithia rũcinĩ, akauga atĩ bũrũri ũyũ watuĩkire mũndũ o wothe no oke na ambĩrĩrie biacara. Nĩ ũgwĩtĩkĩria tũhe rĩrĩ? Twahingũrire bũrũri ũingĩrwo nĩ andũ othe. Ĩĩ. Nĩũĩ nĩũĩ mũndũ wĩtagwo Njerũ? Njerũ. Baba wa rĩrĩ, wa Mhadhiri, mtoto wa Mhadhiri. Ĩĩ. Ũmũthĩ nĩ birthday yake. O nĩ birthday ya Mr. Njerũ. Ĩĩ, Mr. Njerũ. Ĩĩ. Rĩu ũmũthĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ, happy birthday Nĩguo. Baba Mercy. Ĩĩ. Ĩĩ, yes. Ĩĩ, happy birthday. Yes, ĩĩ. Mr. Njerũ. Ĩĩ. Ĩĩ, tũtigũkũria wakinyia mĩaka igana. No no tũraitĩka. Ĩĩ, no tũraitĩka. Ĩĩ. One. Ĩĩ, etagwo Alfred Njerũ. Ĩĩ. Nĩ ageithĩke mũno mũno. Nĩguo mũno. ekũ. Ĩĩ, eh? Eh, ena Ikuru, Ikuru, eh? yes, Ah, nĩ akĩgeithĩke na agĩe na mũthenya mwega wa gũciarwo. Mweri 12 mweri wa ĩtano mwaka ũyũ tũrĩ nĩ wa 2026. Kabisa. Nona gatagatĩ ka rĩu na gĩthurano mũtikũmenya ũrĩa thikũ ici igũthira. Actually tũtigĩtie mweri ũmwe na mĩeri ĩigana ũna. Ndakwĩra Kwanja tarĩu ũmenye nĩ ĩgũteng'era hanini. Ona ĩĩ. Tondũ nona mũthenya ta ũmũthĩ World Cup nĩguo ĩranjia mweri 11 nĩ irai. Ĩĩ nĩ ira. Ĩranjia June. World Cup. Ĩĩ ona ndeciria nĩ tũgwĩkĩra rĩrĩ tũkwanjia gũtara matukũ harĩa screen-inĩ. Ĩĩ tũkwanjia kũmatara. Ĩĩ, ĩĩ, by the way, by Tondũ twakinya August. ici thikũ ikũhiũka. No ririkane mwĩ class 8 ũrĩa mwataraga thikũ. Ĩni Na form 4. ĩni na nĩ ciakinyire na kĩgeranio tũgĩka kĩgeranio na ũhoro ũcio ũgĩthira. Ona ici ikũhiũka ta rithathi. Bishop Gasha wanjiria njĩra matukũ magereke. One. Matirĩ hinya magĩthira. Ĩĩ, matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Muona gwakĩa ũkamenya no tũreka atĩa? No tũraitĩka. No tũraitĩka. Tũgũthura no rĩu rwĩmbo rũcenjie. Nĩ kwanja ndĩroria rũgacenjia rĩ. No rũgũcenjia. Ũngĩrora 2020 2017 kwarĩ na ũndũ warĩ kuo. 2022 kwarĩ na ũndũ warĩ kuo. One. 2027 kwĩna rũrĩa rũrainwo. 2032 no gũkainwo rũngĩ. Ngai atũkinyĩria 2037 nĩguo rũkainwo rũngĩ. 2042 ngĩrũgama no rũ Tambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũkĩrora ngathĩti cierĩ twĩna ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation na nĩ wega mũno gũkorwo na ambitions by the way. I know, I know, I know. Everyone should have ambitions. Asante. Are you a truck driver? Do you have over 3 years experience and a valid license? M Ajira is looking for you. We are recruiting over 400 heavy truck drivers below 45 years of age for immediate deployment to Saudi Arabia. Secure your future with a salary of up to 130,000 every month, inclusive of mileage bonuses. Interviews will be held in Nairobi on the 11th, 12th and 13th May and Mombasa on 14th, 15th and 16th of May 2026. Visit www.m-ajira.com and apply to secure your interview slot. Slots are filling fast. M Ajira, your gateway to global opportunities. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũrathirire o kiugaga nĩ ũkũgũra ndume kwene. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũgwethera mĩgũnda ĩrĩa ĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda. Mĩgũnda itũ twĩna ngiri 200, 300, 400 nginya ngiri 500 na yothe ĩrĩ title deed. Mĩgũnda itũ yothe nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na deposit no ngiri 100 tu. Na rĩu tũkĩrĩ na mĩgũnda Matu, Kamuru, Joska, Mara, Kandabu, Koma Hill na Eastern Bypass. Haiya, ndũke ũgũre. Nĩho hau. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Ĩ hihi wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Majiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ mburoti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora na iyũ na iyũ raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town. Majiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Majiline Solutions, solution for all your water needs. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ Kamau nĩ gũthiĩ ngathĩti-inĩ. Nĩguo Na ithano ngathĩti rĩega. ta rĩu ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩkĩrĩire haha page ĩno ya mbere. Wa mbere nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũtungatĩri wa kanitha wa PCEA Ngathĩti wĩtagwo- ya Daily Nation, Ĩĩ, eh? ngathĩti ya Daily Nation wĩtagwo Reverend James Julius Ndumia. Wa mbere what do we know? Nĩ kũragwo oragirwo Jumatatũ ya kiumia kĩu kĩrathirire. Na oragĩirwo kanitha-inĩ Kũrĩa araikaraga. Kũrĩa Tabuga Parish, kaunti ya Naikuru. Na Tabuga mũndũ ũngĩrigwo harĩa ĩrĩ rĩ, nĩ harĩa Laneti, kũrĩ ta wa Nyororo. Kwarĩ mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ, na ira nĩ arathikirwo. Na thikũ 5 thutha wake kũragwo, thimũ yake yaiyĩtwo rĩ, ĩrakio. Yakio DCI ararĩ gũtũ, aranyita andũ erĩ na thimũ ĩyo. Na mathiko ma mũthenya wa ira rĩ, ateti tũthiĩ page 2 tondũ nĩho ndeto ciĩkĩrĩrwo makĩria rĩ, atongoria arĩa mararĩ mathiko-inĩ ma mũtungatĩri Ndumia nĩ maraugire ũthuthuria ũyũ wĩkwo kĩng'ang'a-inĩ na video ciothe iria ciroirwo cirehwo kĩng'ang'a-inĩ tũcione Njoroge itigatuĩke no ithogwo nĩ mũndũ. Tondũ DCI araiga atĩrĩrĩ, nĩ arathuthuria mũtambo wa CCTV nĩgetha kũmenya nĩkĩ kĩahanĩkire kĩngĩ. Rĩu andũ a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua makaiga atĩrĩrĩ, video nĩ ĩkĩrwo mũingĩ-inĩ One. nĩgetha tũmenye nũ woragire kana nũ watabanirie gĩko kĩa kĩ gĩa kũraga mũtungatĩri Ndumia. Na mũthenya ũcio wa mweri 3 akĩũragwo mweri ũyũ rĩ, mũrangĩri wa kanitha ũgwĩtwo Bernard Nyamwaka onake atigire atihio mũno kana agurario mũno, na nĩ kwaiyirwo mbeca baribari, gũkĩiywo thimũ na indo ingĩ cia goro. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua araiga atĩrĩrĩ Kamau, nĩwona andũ aya maranyitirwo aya erĩ ũrona matwarĩtwo igoti-inĩ na mũnene mũthuthuria araheo thikũ 21 ambe amadetaini nĩgetha athiĩ na mbere na ũthuthuria. Ta thikĩrĩria ũrĩa Gachagua arauga. The CCTV footage is being held by DCI and we demand that they release it to Kenyans so that Kenyans can see what exactly happened. Nĩ tũkwenda mũkwa ũcio wa video ũrĩa wĩna DCI ũrekererio kũrĩ Akenya mawone. There are two people who have been arrested, but that is not enough. Hena andũ erĩ manyitĩtwo, no kũmanyita ti kũiganu. These are small people and we want those who sent them to be held to account. Aya nĩ andũ anini manyitĩtwo, no twende arĩa mamatũmĩte onao manyitwo. Andũ aya erĩ Njoroge rĩ, nĩ Beryl Nafula Otenyo, ũcio nĩ mũirĩtu kana mũtumia, na Felix Odinga Okumu, arĩa maranyitĩkanire na indo ciaiyĩtwo kũrĩa kanitha-inĩ. Tondũ Gachagua araiga atĩrĩrĩ, he alleged that at the, on the night, the night the pastor was killed, he was tortured for 3 hours before his life was cruelly snuffed off. Gĩkuũ gĩkĩ nĩ kĩrathuthurio. Mũthuthuria wa borithi ũretwo Inspector Jeffrey Tegei nĩ araheirwo wa hinya nĩ igoti rĩa Naikuru rĩa kũiga andũ aya Kenya ihinda rĩa ciumia 3 o agĩthiaga na mbere na ũthuthuria. Hĩndĩ ya mathiko mũthenya wa ira rĩ, famĩlĩ ya mũtungatĩri nĩ mararirie, na tarĩu mũtumia wake ũgwĩtwo Esther araugire atĩrĩrĩ, I will miss the way you looked at me. Nĩ ngũigua ngĩaga na ngĩcakaya. The way you encouraged me Ũrĩa ũranyũmagĩrĩria. and the comfort of simply knowing you are there. Na kũmenya atĩrĩrĩ, na ngoro yakwa ũrĩa ĩrakoragwo na thayũ atĩ nĩ kũmenya wĩ hau. You had a special bond with our children. Na nĩ ũrarĩ na ũnyitanĩri mũnene mũno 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 Na mũno ciana. na ciana ciakwa. Mwana wake ũrĩa mũkũrũ mwanake kana mwanake wa mũtungatĩri Ndumia ũgwĩtwo Charles akĩrĩ handũ-inĩ ha ciana icio ingĩ ciao igĩrĩ, araugire atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũritũ mũno ĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ baba wao ndarĩ ho. Yani megũikara atĩa thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai matarĩ na baba wao, baba marendete mũno. Marauga atĩ mũgambo waku baba ũgũtũra ngoro-inĩ citũ, wendo waku baba ũgũtũra famĩlĩ-inĩ itũ, wĩtĩkio waku baba ũgũtũra ũtũheaga, ũtũcanjamũraga, na tũtikariganĩrwo nĩwe. Hurũka ũhoro baba witũ. He kairĩtu gake kara, he kairĩtu gake mararĩ na, nĩ mararĩ na wendo mũnene mũno nako, getagwo Shanice, ona aragetaga my Shanice. Na nĩ Gachagua nĩ aronga, he kĩndũ ngwendaga kuongerera kĩgiĩ ũhoro wa Gachagua kĩ araigire atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndumia rĩ, ndararĩ handũ haro, ndararĩ handũ haramũturaga. He did not die naturally. He was not sick. He was not involved in an accident. People sat down and planned his murder and executed his murder in a cruel manner. We want them brought to book. Noguo noguo nginya family na andũ arĩa mothe marũmagĩrĩra kanitha wa PCA na nginya Akenya othe, ona ũngĩrora nginya mbica ĩrĩa ĩ harĩa thutha rĩ, yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, seeking justice, marenda gũcaria kĩhoto for kĩa Reverend nĩkĩ. Julius Dumia. Ĩĩ. Tuthiĩ karatathi namba 3, na nĩ kũratanywo kwata kũgĩa nditimũrano ĩngĩ nene mũno kũrĩa igoti-inĩ, tondũ Professor Kithure Kindiki, ũrĩa nĩwe deputy president wa bũrũri, nĩ arenda aheo rũtha rwa kũria ciũria ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo, ũrĩa werire igoti cira-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua atĩ nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arĩ thibitarĩ kũrĩa Karen ena ruo rũingĩ rwa gĩthũri. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki nĩ arenda mawakiri make maheo rũtha kana metĩkĩrio nĩ igoti kũria ndagĩtarĩ Gĩkonyo ciũria ciĩgiĩ mwĩhĩtwa wake wa hĩndĩ ĩyo Mheshimiwa Gachagua arĩ kũrĩa thibitarĩ, tondũ igoti nĩ rĩraregire kweheria ũira ũcio, rĩraugire nĩ rĩkũũhũthĩra kana nĩ wa bata matua magĩtuo megiĩ kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Professor Kindiki arenda atĩa? He wants the court to permit cross-examination of Dr. Gikonyo on the preparation, timing, authenticity, accuracy, and prior non-disclosure of the medical evidence. Reke ndaũrĩre Wanjikũ nĩgetha anyite mwĩroreri. Professor Kindiki rĩu haha eta wakiri aroiga atĩrĩrĩ, kahinda karĩa ũira ũyũ ũrarekereirio, ũma wa ũira ũcio, gĩtũmi na mathaa marĩa mothe ũira ũcio waharĩrĩirio rĩ, nĩ arenda etĩkĩrio orie ndagĩtarĩ Gĩkonyo ciũria. One. Nĩ ũrĩa ithuĩ tuwe warehe ũira, ũira ũyũ ithuĩ igoti tũtigarĩre weherie, tondũ woka wĩ ũira mwerũ ũrĩa arega kweheria, ndũkwamba gwĩtĩkĩrwo wa atĩ nĩ ũira wa ma. Ona ngorwo nĩ ena mwĩhĩtwa, nĩ erwo ambe orie mũndũ ũrĩa ciũria. Na ũira ũyũ wagĩte kũrutwo o kũheanwo o mbere nĩkĩ cira ũtambĩkĩtwo igoti-inĩ. Ũndũ ũngĩ ũrahũranwo naguo kũrĩa magoti-inĩ nĩ kwamũrwo kwa Professor Kindiki ta deputy president wa bũrũri ũyũ. Kwĩna andũ marauga President William Ruto nĩ agararire watho hĩndĩ ĩrĩa amũrire Kindiki ta mũnini wake thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kũingatwo. Haya. Rũgama karatathi namba 4. Mũbaranja rĩ, mũbaranja nĩ aratwenda mũno mũno. Mabũrũri marĩa maragia Gĩthũngũ nĩmo twĩtagwo atĩa? Nĩ metagwo Anglophone. Tondũ mabũrũri marĩa athire gũkũ Afrika nĩ maramũrĩra. Ũngĩthiĩ kuo kũrathwo rĩu nĩ jeshi. Kũrĩa gwakirwo atĩ nĩ mũthũngũ, mũ British, gũtirĩ majeshi marathana. Ũngĩthiĩ Burkina Faso, gwathagwo nĩ mũndũ ũretwo Traore. Ũcio nĩ eheririe nginya ona ndakũigua Baranja hakuhĩ nake, na ũmenye wathĩtwo yarĩ bũrũri ũrĩa wathĩtwo nĩ mũkoroni ũgwĩtwo Baranja. Ũthiĩ Mali, ona Mali onakuo gũtiendaga kuonwo. Na ũthiĩ Niger, Niger onakuo nĩ maingatire mũbaranja. Kũu kũratongorio nĩ jeshi, tondũ thirikari iria ciarĩ kuo ciarĩ French puppets. Marĩ tũkũni, ndikũhota kuga tũkũnia. Tũngiuga atĩa nĩ Na Gĩkũyũ, na Gĩkũyũ Nĩ kunda ngũtũme. Marĩ kunda ngũtũme cia mũbaranja, vikaragozi na Gĩthweri. Rĩu rĩ, tondũ nĩ athiĩte akĩheragĩrwo nĩ andũ acio rĩ, na wega wake ũgathiĩ ũkunderete rĩ, nĩkĩo arenda gũtambia hinya wake na ũhoti wake Afrika yothe. Nĩ arauha bũrũri wa Kenya, nĩ arauha Nigeria, Egypt na Ethiopia. Arenda Kenya, Misri na Ethiopia i. Tondũ kwĩna andũ aingĩ na kwĩna mĩeke mĩnene mũno ya biacara. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie tondũ woguo ũkĩte gũkũ na ndokĩte ika, kwĩna atongoria aingĩ mũno a Africa kĩgomano kĩretwo Africa Forward, kĩrĩa gĩekirwo rita rĩa mbere wa gĩthĩnji 1973, 1973. Hĩndĩ ĩyo mabũrũri maingĩ marĩ ma Africa mathagwo nĩ mũbaranja. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, rĩu araregwo na kũrĩa, rĩu arenda gũka kũcaria kũndũ nĩ rĩũrĩro aracaria. Ona nĩ rĩũrĩro, tondũ na kũrĩa nĩ kũrundire. Haya, tũthiĩ page 10. Acoka rũgama page 5 rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũrũmwe wa kĩmabũrũri nĩ ũrahingũrire obici ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ya mamirioni ma mbeca, ya mabilioni 43.8 billion. Kĩrĩa kũrekire rĩ, Tondũ menye gũkũ nĩ Africa rĩ- kwarararamio, kũrararamirio kũrĩa kwa UN. Nĩguo kũhũthĩra ciringi bilioni 43 kwararamio. Aya. Tondũ rĩu menye gũkũ Africa, Kenya noyo gũkũ Global South kana mũno wa kĩanda wa Sahara rĩ, Kenya noyo ĩkoragwo tu na headquarter ya rũhonge rũmwe rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri. Na ndona haha maraka horo ĩrĩa ĩkuaga andũ 7,000. Thaa ici horo ĩrĩa ĩkuo ĩkuaga andũ 2000, rĩu marenda horo nene ĩngĩkua andũ 7000. Nĩ waigua nĩ harĩa Gigiri, wona gwakwo rĩ, barabara ciothe cia Gigiri na matũra marĩa marigicĩirie rĩ, ta kũrĩa gwitũ rĩ, nĩ tũgwĩkĩrĩrwo ma dual carriage, mabarabara manene na ma street light. Very good. Yes. Ciakĩrwo ũndũ mwega mũno. Koguo na Kiambu yagĩrĩire Kiambu Road ĩkũgwĩra o hau. Ĩĩ, hena barabara cigwakwo kilomita 267 na UN ĩrĩ kuga rĩ, UN ti thirikari ya Kenya. Aca. Koguo mwaigua makiuga nĩ igwakwo rĩ, ĩno nĩ United Nations ĩroiga, ti ta gũkũ gwitũ maugaga Na ndĩgwĩkwo. matinga makarĩhwo arabu magathiĩ. Aya nĩ megwaka kilomita 267. Koguo ũngĩtara Njoroge rĩ, nĩ kuga Gigiri yothe, Runda yothe, Muthaiga yothe, Thĩndĩgua. Ridgeways, Thĩndĩgua. Thĩndĩgua, Kĩrigiti. Mũgumo, Kĩrigiti, no tũtigũcoka na harĩa. No, Ĩĩ, twakinya wakinya rĩ mũtigakinye Kĩrigiti thiĩ iria bai. Mwathiĩ nginya Mĩgaa nĩ ngũkena. One nginya harĩa kamĩtĩ kona rĩu kilomita icio itarĩtwo ũguo rĩu area yothe nĩ wamĩona. Ai, ai, Kũu no igua rĩu nĩ gwacenjia. Ona rĩu gũgũtuĩka blue line onakuo. Ĩĩ. Na nĩ blue line nĩ kũndũ gũkoragwo na security One. na gũikaragwo nĩ expatriates. One one karĩa maikaraga matũra mau. Atĩ Kamau wĩna kanyũmba kũu. Ai, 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 Rĩu nĩ kĩ ũroiga kanyũmba ona tutige na kanyũmba gatĩri ona korwo nĩ ka 50 by 100. Ĩĩ ona ti kaba wethe rũni ũgũre. Page 10. Nĩ ũhoro wa kanitha na biacara. Ĩ kanitha rĩ na ti ciothe rĩ kanitha nĩ ithũkire wa Gĩthĩnji. Tondũ kwĩna mbara kanitha-inĩ reke ngwĩre mbara cia mĩgũnda mbara cia taithi taithi nĩ kĩna Gĩkũyũ Gĩcunjĩ gĩa ikũmi. na mbara cia kũrũa nũ mũnene wa rũhonge rũna rwa kanitha mũna kũna. He kanitha wĩtagwo Neno Evangelism Center. Nĩ wa mũndũ wĩtwo Commander, andũ nĩ mamũĩ etagwo Commander James Ng'ang'a. He kanitha wĩtagwo Jesus Compassionate Ministry. Ũcio nĩ wa Bishop Kiengei. He kanitha wĩtagwo Maximum Miracle Center. Ũcio nĩ wa Pius Mũirũ. Na he kanitha wĩtagwo Jesus Culture Ministry. Nĩ wa ũcio? Kwa Pastor James wa Njohi. Ĩĩ. Nĩ ngathĩti ĩrĩa ũngĩthiĩ kũu guothe rĩ, kuoyanĩirwo ibũi. Na kũratuĩka ta rĩu kwa Neno Evangelism kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ marorania mũgũnda wĩho wa 6 billion, atĩ Neno Evangelism ya ũhingũrĩte Kitengela wĩta kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, wĩta franchise kana wĩta branch ya kanitha ũcio. Wahingũrwo rĩ, magĩcoka makĩhĩtania. Rĩu pastor ũcio akĩrwo ndaka acenjie nginya rĩtwa kanitha, rĩu matwaranĩte igoti-inĩ. Njoroge No rĩu mũgũnda wa kanitha, mũgũnda ũcio wa kanitha rĩ, ũkoragwo wandĩkithĩtio mũndũ kĩũmbe. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai rĩ, kana thĩinĩ wa Bible rĩ, nĩ ngathĩti ĩranjĩra rĩ, na nĩ ngũthoma Bible mũno rĩu thikũ ici rĩ, he mũndũ wĩtagwo Judas Iscariot. Etagwo Judas. Judas Iscariot oĩkaine mũno na kĩ? Na gũkunyanĩra. Na Arĩ atĩ- treasurer. Ehe. Nona Nĩwe warĩ mũigi kĩgĩna. Nona haha Jesu arĩ na arutwo 12. Ĩĩ. Judas nĩwe waigaga kĩgĩna. Na arĩ mũici. Ĩĩ, nĩ acokire akĩrĩa mbia icio. Rĩu kũratuĩka kanitha icio waigua ndagweta rĩ, Judas nĩ aingĩ. Thĩinĩ wa kanitha icio twagweta kwĩna Judas aingĩ mũno arĩa maroya mĩgũnda ya kanitha, mũndũ akoya rũhonge rwa kanitha tondũ kanitha ici nĩ ihingũrĩtwo kũndũ kũingĩ na gũkua rĩrĩ taithi. Tũtigũcikiria hau, reke tũkinyie ndeto icio hau. Angĩ nao etererwo hanini, angĩ nao tondũ nĩ ngathĩti ĩkĩandĩkĩte nĩ mekũhũthĩra kanitha kũiya acirika mbeca makĩmahenia nĩ maramatwara wĩra rũraya. No menya pastor harĩa agĩkwĩra ũhoro wa mawĩra me rũraya, twarie ma. Ndakũigua. Wĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũcio rĩ, nĩ mũkwendia ng'ombe na mbũri, mwana wanyu athiĩ rũraya. Nĩ nĩkĩ kĩandakarĩra na ndirenda gũtuanĩra cira? Nĩ haha kũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ pastor nĩ okire ũguo akoria andũ atĩrĩrĩ, atĩ woka ngũrathime na woka gũtega kĩndũ waka gũtega ciringi 500 na ciringi 100. Ngai nĩ wakũhe ciringi 50. Imagine rĩngĩ nĩcio wĩnacio. Na nocio enacio. Why do you spend 3,000 at a salon? Yes. But when it comes to giving God, you produce 100 shillings. With 100 shillings, you want God to remember you with all your brains. How do you give God 50 shillings? Ta imagine ũkĩra mũndũ ũguo. Atĩ weka ũtarĩ ciragia. Ũkahe Ngai ciringi 100. Na ũrĩa ũrakwĩra ũguo nĩ mũtungatĩri. Na arathiĩ na ngari nene na Yes. atongete nĩ ũndũ wa ciringi icio 50. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ we ũrarumwo Sunday nĩ ũngĩ ũrĩ o kanitha ĩyo. We ũrerwo ũguo Sunday ĩrĩa ĩngĩ ũrĩ o kanitha, we ũrerwo ũguo thaa 7 rĩ, nĩ ũthire mahoya ma thaa 7. Eh, o kuo. O ũkĩrumagwo. Wednesday nĩ ũthire devotion. Ona ũkĩrumagwo. Kĩndũ kĩngĩ mararũa rĩ, reke tu tũmere, tondũ kwĩna mbara nene mũno kanitha-inĩ ici. Kĩndũ kĩngĩ kĩrarũĩrwo nĩ atungatĩri aya wa gĩthĩnji moyanĩire ibũi na hiũ nĩ mbeca iria maraheo nĩ ateti. Rĩrĩ wĩigua mũteti nĩ oka nĩ aruta mirioni rĩ, kana nĩ aruta 500,000 rĩ, ti acirika othe a kanitha magunĩkaga na mbeca Nĩ cia icio. mũndũ kĩũmbe. Nĩ cia ũrĩa Haya, ũrĩa kanitha nĩwe woyaga. Kanitha ici rĩ, cikoragwo ci cia mũndũ kĩũmbe, ũũ atĩ nginya mũgũnda ũcio mwene nĩ wa mũndũ ũcio. Ũkoragwo registered rĩtwa One. rĩake. Ahingũra branch kũngĩ rĩ, nĩ arenda branch ĩyo ĩkorwo ĩkĩrehe mbeca. Rĩu tuge ahingũra branch Naikuru, atũma Pastor Kamau. Pastor Kamau ndatũmwo Naikuru rĩ, niĩ ngatua kanitha nĩ yakwa. Ti yakwa, nĩ ya ũrĩa founder. Rĩu nĩ mararũĩra mbeca ici cia ateti. Wanyita? Maroyanĩra njũgũma kanitha thĩiniĩ. Tiwe waneo nĩ niĩ. Ta rĩu ha Nĩ ciakwa. Kanitha ĩmwe nĩ ngwete hana ndamĩgweta nĩ mekũmenya. He pastor ũkoragwo US wĩtagwo Charles Wachira. Ararĩ na branch kũu. Mahĩtania na mwene kanitha rĩ, aranjirie ararutire rwĩmbo rũrĩa atĩrĩrĩ, kaba ndĩe mboga. Kaba ndĩe mboga. Ndũmĩra rwĩmbo rũu. Rwĩtagwo kaba ndĩe mboga rwa Charles Wachira. Niĩ Wachira ndĩmũĩ in It is person. a satirical song. Nĩ rwĩmbo rwĩna kĩnyũrũri rwa kuga atĩa? Infused with the parable of the biblical David, who rejected overtures from King Nebuchadnezzar of Babylon. Atĩ nĩ ta rwĩmbo rũraririkania, nĩ ta rwĩmbo rũraririkania kĩrĩkanĩro, rũgano rwĩ kĩrĩkanĩro rũrĩa Daudi aregire kũheo mbeca na maũndũ maingĩ mũno ma gũkenio nĩ King Nebuchadnezzar. Kanitha ici ihana ũthamaki wa gũkũ thĩ, ũrĩa nĩ wa gũthira, ti wa Na nĩ gũtũra. kũrũĩra taithi, nĩ taithi ĩrarũĩrwo. Aya. Na we ũkĩruta taithi ũraiga ĩrarĩo nũ? Ĩrarĩo nĩ Ngai, irĩagwo nĩ atungatĩri acio kana nĩ anene acio. Onawe mũteti watwara mbeca kuo rĩ, nĩcio irarehe mbara kanitha-inĩ. Ĩ, wa Gĩthĩnji nĩ ngathĩti Ithuĩ. ya Daily Nation ĩthuthurĩtie kona ũguo. Rũgama karatathi namba 19. Ndeto icio ciarehwo nĩ ngathĩti ya Daily Nation, koguo acirika a kanitha icio, Ĩ, ti ithuĩ twĩna thĩna. Ithuĩ hatirĩ kĩũria mũngĩtũria, amu ũguo nĩguo kũratuĩka mũreka kanitha-inĩ icio, kũrũĩra mũhothi, kũrũĩra gĩcunjĩ gĩa 10, kũrũĩra mĩgũnda, kũrũĩra ũtongoria, na kũrũa nĩ tondũ wa mbeca iria mũrareherwo kanitha-inĩ nĩ ateti. Tũthiĩ page 19. Kamau, nĩ tũrarĩtie ũhoro ũyũ mũthenya wa ira na tũraiga atĩrĩrĩ, kũrĩa West Pokot, Kamau rĩ, andũ makoragwo na thĩna ũũ atĩ tene ũmenye nĩ marĩithagia, gũgĩcoka gũgĩkabwo nĩ kĩhuti gĩtagwo mathenge, gũgĩcoka gũkĩanjia kũma mũno, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno ya riũa. Rĩu nĩgetha mone gĩa kũrĩa rĩ, no mathire kwenja kware magethe thahabu. Mangĩaga gũthiĩ kware icio, andũ aya matingĩona gĩa kũrĩa. He hĩndĩ kwĩrĩga kũmomoka, andũ 15 marakua. Rĩu tũreciragia atĩrĩrĩ, andũ nĩ megũthoma gĩthomo ĩ, matige gũthiĩ mĩhunguru-inĩ ĩyo gwetha thahabu. Athuri aya marauga tũngĩaga kũingĩra mũhunguru ũyũ, ciana citũ nĩ ciakua nĩ ng'aragu. Koguo ithuĩ tiganai na ithuĩ inyuĩ, ta mwĩthiĩrei, ta reke ithuĩ tũingĩre irima rĩrĩ nĩrĩo tuonaga gĩa kũrĩa. Ĩ, maraugire matingĩtiga. If we don't dig, we don't eat. Yeah. Ekũrĩa kĩ? Ekũruta irio kũ? Ka watũmĩrwo message? Aca, nĩ ndĩ sawa. Ndĩ sawa kabisa. Nĩ kũũria ndĩroria atĩrĩrĩ, maraiga atĩrĩrĩ, tũngĩaga kwĩgiginyana na gũthiĩ kũu nginya kwĩna ũgwati rĩ, ciana citũ ikũrĩa andũ. Koguo ndũkone atĩ magĩingĩra kũndũ ũgwati-inĩ, ũkaigua mũndũ aingĩrĩra kũu mũhunguru-inĩ na kũu kũndũ kũriku, ũgeciria atĩ nĩ kwenda ekwendaga, nĩ thĩna. Mũndũ ũmwe ũretwo Kiptoo arauga atĩrĩrĩ, Daniel Kiptoo arutaga wĩra kũu mĩhunguru-inĩ ĩyo, arauga atĩ kũu kwĩna andũ mena makĩria ma mĩaka 50 na matirĩ mathiĩ cukuru na matirĩ mauma kũu, moĩ mĩhunguru ĩyo. Matiũĩ Kenya atĩ nona ũguo Njoroge ũthiaga ũkamenya Kenya nĩ nene ĩ kũndũ kũngĩ. Kwĩ mũndũ ũtarĩ wauma hau, atũraga irima rĩu enjaga 50 years. Ĩ, ndoĩ Kenya ĩngĩ, oĩ hau. Haya, ũngĩrũgama page 20 he kaũndũ tũrerwo kegiĩ ũhoro wa rĩrĩ. Mĩhĩrĩga. Kwĩ magavana marehera. Ta rĩu gavana a kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ, Bungoma, kũndũ gũgwĩtwo Kisumu, kũndũ gũgwĩtwo Vihiga, na Bungoma, Kisumu na Vihiga, magavana mau nĩ marehera. Tondũ nĩ kũrĩkia mararĩkia tamu yao ya kerĩ. Gũkorio nĩ a marenda, ta njĩrĩria harĩa Bungoma. Kaunti ya Bungoma twĩna Didmus Barasa. Nĩ arenda gĩtĩ kĩu. Na Tim Wanyonyi na ũrĩa warĩ gavana Wycliffe wa Ngamati. Nĩ arenda gĩtĩ. Haya, Kisumu nakuo. Kwĩna ũrĩa warĩ governor Jack Raguma. Koguo athire tamu ĩmwe. Ĩĩ. Koguo wĩkuo nĩ Anyang' Nyong'o ararĩkia tamu yake ya kerĩ. Ĩĩ. Eh? Hena ambunge Joshua Oron, Aduma Owor, Senator Tom Ojienda, Deputy Governor Matthews Owili na ũrĩa warĩ mũmbunge Ken Obura. Kũrĩa gwĩtagwo Vihiga rĩ, mũndũ gwĩtwo Godfrey Osotsi, ũyũ nĩ ũramũririkana hĩndĩ ararumĩtio ĩ. Andũ nĩ maramũmenyire mũno hĩndĩ ĩyo ararumĩtio ĩ. Ĩĩ. Nĩ aragĩire ngumo mũno, nĩ senator, nĩ arenda gĩtĩ kĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Kylie Idimuli na mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Emuhaya wetagwo Jos Jeremiah Omboko. Haya, nakuo kũndũ gũgwĩtwo Nyamira. Nyamira kwĩna Ũrĩa ndarĩkĩtie ĩ. Nyaribo. Ĩĩ. Nyaribo ekuo. Ĩĩ. Timothy Bosire, Senator Okong'o Omogeni, mũndũ ũretwo Walter Chanua na mũndũ ũretwo Ben Momanyi. Ikũrũka hau kĩanda tondũ bunda rĩ, bunda nĩ iraiywo mũno kũrĩa Kitui, na rĩu andũ aku nĩ akenu tondũ nĩ maragire na tekinoronjĩ ya kũgiria ũici wa ng'unda. Mareka atĩa? Mareka atĩrĩrĩ, marateithio nĩ kanitha wa Catholic, Diocese of Kitui, methete marahũthĩra radio frequency identification technology, RFID. Noguo mararuta wĩra na kanitha wa Catholic, rũhonge rũretwo Caritas. Ĩĩ, Caritas nĩndamĩona. Ĩĩ, bunda ĩgekĩrwo ka microchip. Rĩu nĩ mũgwĩtĩkĩra tũciarie na gĩthũngũ tondũ gĩkũyũ Kamara gĩtirĩ. nĩ taka kandi karĩa gekĩragwo thimũ-inĩ ũkĩenda gwĩkĩra data. Ĩĩ, rĩu rĩ karĩkĩragwo bunda. Ndiũĩ ĩgwĩkĩrwo ha. Nĩ kana nĩ gatemwo hanini gagekĩrwo. Kana gekĩrwo gũtũ-inĩ. Ka microchip kau rĩ, karonania rĩtwa rĩa bunda, bunda nĩ ĩheagwo rĩtwa. Gakonania rũgano rwa bunda ĩyo rwa kũrwara. Gakonania mwene bunda nũ. Na maũndũ mangĩ ma bata. Na nĩ mageretie ũguo nĩ ũndũ wa bunda kũiywo mũno na nĩ kararuta wĩra. Microchipping has boosted confidence in donkey owners. Rĩu ũmenye ona bunda icio cingĩtia ta nĩ hĩndĩ bunda ciraiyĩtwo 3700 na iracokirio. Na kanyamũ kau mũici ndangĩmenya harĩa karĩ. Thieves cannot easily locate the microchip. No we bunda yaku yaiywo rĩ, ngwĩciria wathiĩ mtandao-inĩ rĩ, nĩ ũkũmenya ĩha. Nona ũkamenya bunda yakwa nĩ yaiywo kuma Kitui ĩ Thĩka. Ĩ Thĩka ha, yani ũgũthiĩ nginya harĩa bunda yaku ĩrĩ. Na mũici ndaramenya harĩa kanyamũ kau karĩ. Ngwĩciria na thimũ ĩkwenda ĩkĩrwo ka microchip kayo ta karĩa no gũtuĩka nĩ ĩrĩ email number. Ona ng'ombe nĩ ciĩkĩrwo nĩ iraiywo. Ĩĩ, nĩ ona mbũri. O ĩĩ, nĩ twĩkĩre. No rĩu nona nĩ kanitha ĩrateithia ti thirikari, ũyũ No ti rĩu ũra mĩkora ĩyo thirikari. ĩmwe nĩyo ĩrĩkĩraga, mĩkora ĩrĩũkaga ĩgacũthio gĩkĩra. Aca. Ĩĩ, nĩguo ndĩramini atĩrĩrĩ, ndũĩ we nĩwe wekĩra, ithe ndwakĩmenya harĩa gekĩragwo. Kaĩ ũreciria atĩ ũici ũkaga nĩ ũndũ wa kĩ? O mũici kuona ũrĩa kũrekwo. Rĩu ũrĩa mareka rĩ, nĩ ndamenya kũrĩa mĩciĩ ĩranyitĩrwo. Wona gacikana kau gekĩrwo, wona bunda yaiywo rĩ, githĩ ndĩtwaragwo thoko. Rĩu mwathiĩ thoko rĩ, nĩkuo mĩtambo ĩrĩ. Nĩkuo Nĩkuo kega. Macini ciĩ thoko, ciĩ ndũnyũ. We nĩwe woka nayo ũkorio nĩ yaku ĩno. Ũkanyitwo, kagĩtono. Macini rĩ, nĩ ĩrathoma bunda iria ciothe ciaingĩra. Ĩkona bunda ya Njoroge nĩ yoka, bunda ya Na nĩ Kamau araugĩte nĩ nĩ yaiywo. Ĩĩ, na nĩ araugĩte. Koguo rĩ, Yoka na ũ? we wamĩrehe ona ũtekũmenya rĩ, ũka na haha. Ũkerwo ke mbia, ũkerwo tonya harĩa ũrĩhwo. Ũgakumba Ũgĩtonya cũa. ũkagũthwo mabĩndĩ. Na nderagwo atĩrĩrĩ, bunda rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ĩiywo mũno rĩ, ona ti nyama. Nyama ithoragwo mũkarĩa mĩtura gũkũ Nairobi. Bunda ĩendetwo nĩ ũndũ wa rũa. Rũa rwa bunda nĩ ndawa kũrĩa China. Wanyita? Na ti ndawa ya andũ othe, nĩ ndawa ya athamaki. Na rũa rwa bunda no ũrũnũre maita 7. Na nĩ rũtherũkagio. Rũkomithio. Rũgakimwo. Kamũtutu kau Njoroge ka rũa rwa bunda nĩ ndawa ya athamaki. Ti andũ othe. Nĩkĩo kagũragwo mũno nginya nĩ andũ a China. Ĩni. Bunda nĩ ĩgũragwo mũno. Na mendaga rũa. Kwanja mangĩona rũa rũtarĩ Rũgathĩo. rũtihie. Ĩni. Rũa no ũrũnũre maita 7 rwa bunda. Tondũ nĩ kĩndũ kĩũmũ mũno. Ũrũnũra 7 times. Nĩ ndawa ya athamaki. Ti andũ othe. Aca. Na ĩ goro mũno. Bunda yathĩnjwo rĩ, mathoraga, inyuĩ mũgatigĩrwo nyama icio mũrĩe mĩtura gũkũ taũni. Rũa nĩruo Aya, ta tũthiĩ page 22 nguonie karũgano ĩ. Nĩ kanini gekĩrĩtwo ge kanini, no nĩ rũgano rũngĩ inspire mũndũ. Page? Page 22. Harĩa, harĩa briefly, harĩa Addis Ababa. Addis Mũtumia ũmwe rĩ, Ababa, Ethiopia. aratũrĩte ageretie kũgĩa mwana kwa mĩaka 12 kũrĩa Addis Ababa nĩ Ethiopia. Araga. Ngai aramũrathimire na tũtano. Ciana ithano? Aragĩire tũhĩĩ tũna. Na kairĩtu kamwe. Na nĩ mũtumia mĩaka 35. Na othe me sawa. Imagine, twana tuothe very healthy. Aratũrĩte ahoete mwana akaga mĩaka 12. Ngai aramũrathimire na tũu tarora ciara Ciana ithano rita rĩmwe. Tũhĩ kahĩ kamwe na tũirĩtu tũna. Harĩ andũ mirioni 55 mũndũ ũmwe nĩwe ũciaraga ciana ta icio. Ciĩtagwo quintuplets. Nona woe andũ mirioni 55, mũndũ ũmwe tu nĩwe wĩna chance ya kũgĩa ciana ithano rita Imagine rĩmwe. in 55 million. Na aragĩire na njĩra ya CS. CS ti gũthĩnjwo. Kana kamwe kararĩ na ũritũ wa 1.3 kg nginya 1.4 kg. Koguo ũngĩ multiply by 5. Ũũ nĩ ta gĩkombe gĩkĩ. Kilo ĩmwe na nuthu. Kilo ĩmwe na nuthu. Kilo ĩmwe na nuthu nene. Ta njĩra na kilo ndũkĩ multiply by 5. Ciakĩrĩ kilo mũgwanja, kilo mũgwanja na kĩndũ. Arakuaga o mũthenya. Ĩ nĩwe gũkũ nĩ gũciaragwo ciana cia kilo inya. Ĩni na angĩkorwo ga kilo ithatũ nĩ kanene rĩ. Ta imagine aragĩire, ta igua mwĩroreri we Ũhoro rĩngĩ ũhoete Ngai kana ũkaga. Ũyũ aretereire mĩaka 12 araheo tũtano na riũa rĩmwe. Na akoretwo arauga atĩ ndangĩhota gũtarĩria gĩkeno kĩrĩa enakĩo tondũ akoretwo na depression and pain. Tondũ atumia aingĩ arĩa magaga mwana Kamau rĩ, o ũguo ũraigua, nĩ akoragwo na depression nĩ ũndũ wa rĩngĩ kũnyũrũrio na kuonwo ta atarĩ mũkinyanĩru gũtuĩka mũtumia. Na niĩ ndiaigire mũndũ to nginya agĩe mwana nĩgetha atuĩke mũtumia. Kwanja ta Gĩkũyũ gĩ kiugo kĩmetaga ĩ. Kiugo kĩritũ. Rĩu ũcio ta njĩra araheirwo tũtano ĩ, na ũtukũ ũmwe ĩtĩkĩre Ngai nake rĩ, ndarĩ thome atoĩ. Nĩ tũkũre twana tũu nĩ ma Ngai ndarĩ thome atoĩ. Ona ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Nĩguo rwĩmbo rwa Johnny Ndicũru rugaga. Back page. Ũrĩa ũrarĩ mũthaki ũrĩa tũraigire ũhoro wake Alan Thigo rĩ, coka page 31. Nĩ gũcinwo egũcinwo. No augire acinwo within 72 hours. Yaigire na nĩguo andũ nĩ macokete kũheana ũrĩa mekwenda gũthikwo kana ũrĩa mekwenda gũgekĩrwo gĩtĩo kĩa mũico makaheo na njĩra ĩhana atĩa. Alan Thigo ũyũ araigire na arĩ mũthaki ngũthi mũno wa Gor Mahia na Harambee Stars. Alan Thigo rĩ nĩ mũjaruo na ũhoro ũcio wake nĩ ũrehete ndereti nene mũno kwa rũrĩrĩ rwa Jaruo. Tondũ kũrĩa kwa Jaruo rĩ, ũhoro wa gĩkuũ matiwoyaga tarĩ oro ũguo. Nĩ marĩ nginya igongona metaga teroburu, maũndũ maingĩ mũno mendete nĩ makũngũagĩra mũtũrĩre wa mũndũ na njĩra ya gũcakaya. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa matunyĩtwo kanya kau nĩ marakaraga mũno. No nginya hĩndĩ ya Raila nĩ marehete thĩna mũno. Rĩu ũmenye ũyũ aratigĩte iga atĩrĩ, niĩ ndakua ngacinwo within 72 hours. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ hena mũthuri ũmwe wa rũrĩrĩ aretwo Jacob Angaũra. Kĩama kĩa athuri kĩa Jaruo gĩtagwo rĩrĩ, KER. KER, gĩtagwo KER. Chairman nĩwe KER. Luo Council of Elders. Rĩu rĩ, hena mũthuri ũrauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige kuona mũndũ athikwo na ihenya rĩ, ta atendetwo kana ta ataraheo gĩtĩo. In fact, hena ũgĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athikwo na ihenya akua, tondũ nĩ hanyihagia emotional and financial strain. Tondũ kũrĩa kwao rĩ, andũ nĩ mokaga makarĩa kĩrĩa gĩ kũu. Na rĩngĩ mũndũ ndarĩ kĩndũ oka nakĩo. Oka kũrĩa, no hatirĩ kĩndũ oka ithĩrĩ ehandĩte ta He andũ itimũ. makuire kũu kwa rũrĩrĩ rwa Jaruo, andũ magĩũka makĩmathĩnia makĩria, tondũ nginya kagombe gĩkuũ nĩ gegũthĩnjwo. No rĩu Luo Council of Elder chairman araiga atĩrĩrĩ, cremation is foreign to the community but the family will have the final say. Ũhoro wa gũcina andũ rĩ, kũringana na itua rĩa rũrĩrĩ rwa Jaruo rĩ, family. ti rwao. Ya, nĩ itua rĩa family, ti rĩa rũrĩrĩ. By the way, ti handũ rũrĩrĩ rũrokĩra na ũrĩa mũndũ ekwenda gũthikwo. Rũrĩrĩ rũtirĩ hau. Na nĩ auga atĩrĩrĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria kũnina, you know, mawĩigwi, Na ruo rũingĩ. na ruo rũingĩ, na Ũrĩa mũigire mahũthĩro ma mũndũ mbeca. ũrĩa mũndũ arakĩigwo mocarĩ ihinda iraihu. Yes. By the way, kũndũ kũngĩkuo rĩ, andũ mathiaga moko matheri nĩkĩ? Gũkũ Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ ũndũ ũcio wa gũthiĩ moko matheri. Andũ atumia a itũũra rĩ, mathiaga kwĩrutĩra magathondeka nginya timetable nĩguo ndĩronire, magathambia na makaruga, angĩ nao arũme rĩ, mũndũ agoka na mũcumarĩ. Wagĩrĩire gũthiĩ na mũcumarĩ. Ndũgathiĩ macakaya moko matheri. Gũthiĩ ithere, mũndũ ehandĩte ta itimũ. Na wekĩrwo group ya mathiko, tondũ mathiko gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũ anticipate ng'ania nĩ akuire rĩ, ruta kanyamũ. Neana kĩndũ. Neana kĩndũ. Ona ngorwo nĩ igana kana magana matano, kĩrĩa Ona ũkũhota. nĩ nyonaga kũrĩa matũũra-inĩ makoragwo matuanĩire o mũciĩ o mũciĩ, he mbeca iria, tondũ ti kwenda mũndũ endaga atĩ kwao kũgĩe mathiko. He mĩciĩ nĩ ĩtuanagĩra o mũndũ ekũruta kĩ. No nĩ gĩconoko, ũthiĩte kũndũ kwĩ macakaya, moko matheri. Ũkarĩa, ũkanyua. Warĩa cirehirwo nũ na ũrĩa nĩ akuire, tiga wa- Wacoka. No no ũkorwo rĩngĩ ndũrĩ na mbia, nĩ wagĩrĩire gũgĩtungata. Ta rĩu atumia rĩmwe nĩ maregaga kũruta mbia, magakorwo wĩra wao rĩ, nĩo mararugĩra andũ acio, nĩo marathambia indo icio. Ũkona mũtumia oka na ngũ, ũngĩ nĩ akuaga tũboco gwake agoka natuo kana tũbebe. Ndũgathiĩ moko mathe. Matheri. Yes. No no nyende kuongerera hau ngĩsupport mũthuri ũyũ, macakaya ti ndĩa. Ti hĩndĩ rĩu ya ndĩa. No rĩu ndĩracokire kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩwona mũthenya ũrĩa ũrathikwo, ũrĩa mũndũ agĩthikwo, ĩyo nĩyo ranji ya mũico kana irio cia mũico ũheaga andũ. No tiguo kũheana, nĩ kũheanĩrwo ũheanagĩrwo. Koguo ti ndĩa, no atĩ nĩ irio ciaku cia mũico. Macakaya ti ndĩa. Tene ona mũgĩkũyũ nĩ athikanaga. Aikagio na kuo karĩo nĩ hiti. Yeah, mũgĩkũyũ gĩtangĩthikanaga tene. Ũhoro ũyũ wa atĩ kũndũ nĩ gwakua rĩu nĩ ndĩa, nĩ iruga. Na andũ mokire moko matheri kũrĩa. Tũngiuga ũguo tũkũhũrwo nĩ andũ arĩa mekaga funeral services tondũ nĩ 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 another cash cow. Oh. We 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 we. Nĩho marĩagĩra. Koguo Kuma koguo mahũa, nguo, kĩ gĩothe maũndũ macio nĩ Koguo rĩ- mamirioni ma mbeca. Rĩrĩa Njoroge ũkũhoya Ngai akũhe mũgambo wa gũtangatha ũrĩa arahoya. Ndikuga. Tũgũcokeria na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Mũcemanio ũyũ rĩu nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmĩaga irio itaratũteithia nĩkĩ? Ah, tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩona nakĩ. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu, na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Siri ni nice. Si nice na nice extra premium. Yeah! Karibu sana gũkũ nĩ Awama Properties na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP na ndeto njega nĩ atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Imbirikani. Nĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Nĩ tũrakwenderia ĩka ĩmwe, tũgakwenderia 100 by 100, nayo broti ya 50 by 100 nĩ 180,000 warĩha cash na 200,000 warĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Sagana, Joska, Makuyu Manaja, Naivasha, Girigiri na Matu. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Site visit nĩ every Wednesday na Saturdays. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Njika yanakorwo thĩna mũno tondũ andũ kuma tene nĩ monaga ciana ciĩna njika na nĩ kwagaga ũteithio kana kuoneka ũrĩa mwana ũcio ahona. Koguo mwana atũraga ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũkwarĩrĩria, ningĩ gũkorwo ũrĩa mwana ũcio ahana, tondũ nĩ kũrĩ twĩtaga risk factors cia gũkorwo wĩna njika, na ya mbere nĩ gũkorwo wĩna low socio economic status. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya App na Time Biaiga. We rĩu ndagĩrĩirwo nĩ gũkua. Nĩ njũĩ nĩ tũrĩ ngũrani nene nake. Onakorwo nĩ kũrĩhĩra thogora nĩ ndĩharĩirie nĩgetha ngorwo ngĩgiria rani. Ũngĩgacokera ũndũ ta ũyũ rĩngĩ, nĩ ndĩ cindano ĩho ĩkoragwo ĩ ndungu. Nĩ ũndũ wa mũtino ũcio, thaa ici ndarĩ na oxygen njega. Ti andũ aingĩ mangĩhota gwĩka ũndũ ũrĩa eka ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo ndona andũ aingĩ mũno magĩtũma ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ũhoro wa mathiko. Rĩu andũ nĩ manjĩtie gũtiga gũkorwo na ũritũ ũrĩa makoragwo makuĩte mathiko naguo. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kĩmonda, he mũndũ twĩtaga Naftali kana Kĩmonda, Naftali Mbũgua tũmwĩtaga Kĩmonda, aranjĩra ũmũthĩ marathiĩ mathiko kũrĩa wa mama Eunice Nũngari, mama Eunice Nũngari wa kũrĩa Naivasha, ĩtagwo Laini, na nĩ andũ a Homeland harĩa, nĩ andũ a harĩa Homeland. Nĩguo. Ĩĩ. Na Nĩ timu ya no Homeland. Nĩguo nĩguo, pole sana magĩthiĩ mathiko macio. Na nĩ ndona maitũ wa Mheshimiwa Kanini Kege ngathĩti-inĩ page 29 ngathĩti ya Daily Nation, eho Anne Nyatoro Ndung'u yararĩ wa Women's Guild nĩ aratũtigĩra. Ũmũthĩ kwĩna mahoya kũrĩa Ridgeways mũciĩ kwa mheshimiwa mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ ndĩrakwĩrire mami ũcio wa Kanini Kega rĩ, no mami mũkũrũ wa Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ. Andũ Nĩwona akũrũ, Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ kũrĩa kuma mwena wa Mũiga. Na aranjĩra we Wanjikũ aranjĩra we angĩkua na nĩ arĩte andũ a family nake angĩenda gũkĩremĩtwo within 48 hours. O Ũhoro mũndũ ũrĩa ũcio angĩenda ũgathiĩ. kuga, no matua ma mũkui nĩ mathikairie gũthikĩrĩrio. Nĩguo. Ũrĩa arendaga nĩ ekwo ũguo. Pole sana gwĩ family ya Mheshimiwa Kanini Kega nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mam Anna Nyatoro Ndung'u. Ĩno Kanini Kega etagwo atĩa rĩtwa rĩake? Oh, kanini kega. Eh. Mathenge. Yetagwo Mathenge. Ĩĩ. Mm. Ah, etagwo Mathenge. Nĩ mwandĩke ha ngathĩti-inĩ Mathenge. Ĩĩ. And Mercy Mathenge. Eh. Ĩĩ. Aya, Na okay. ciana ici iria maciaranĩirwo nao, poleni sana. Poleni sana mũndũ gwĩtwo mheshimiwa kanini kega ũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mama. Mũndũ egũka gũkũ Njoroge gwitũ ĩ, akarĩha ciringi 752,000,000 ti gũkũ kwa Royal Media. Eh. We. Eh, ti Ti gũkũ. gũkũ kwa Inoro. Eh. Nĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩha ciringi 752,000,000 nĩ ũndũ wa mũgũnda wĩ kũndũ gwĩtagwo Miwani. Miwani ngwĩciria nĩ kũrĩa gwa cukari. Mũgũnda wa ĩka 9,394 ĩyo nĩ ta location ng'ima, nĩgetha arĩme igwa. Mũndũ ũyũ arorio atĩrĩrĩ, Mbeca ici warĩhire ũ? No nĩ mũgũnda wa mũingĩ. Ĩĩ. Orio mbeca cia mũgũnda ũrarĩhire ũ? Ndiũĩ, ndingĩririkana. Ndingĩririkana nũ. Ndingĩririkana 700,000,000 ndarĩ hau. Niĩ rĩrĩa ndangwĩre Kamau, niĩ mũndũ wothe ndanarĩha makĩria ya ciringi 1000 ingĩrwo ndirikane ndingĩririkana. Ona niĩ ngũririkana mũno. Mũndũ ũyũ mũhũri biacara kuma Mumbai, India, aretwo Nagendra Saxena, a ghost figure. Tondũ ona ndarĩ oka Kenya kwĩrehe. Ĩĩ, ona mbica ciake tũtirĩ, ndona hekĩrĩtwo kĩruru na agekĩrwo kĩũria. Tũtirĩ mũndũ ũmũĩ, gũkũ ndarĩ oka, no rĩu nĩwe ũraneirwo mũgũnda ũcio. Yũkaga nĩ inchi ya maajabu. Inchi ya maajabu. Ciũria ciũrio nĩ kamĩtĩ ya Senate rĩ, ndanahota gũcokia. Inchi ya maajabu. Ĩĩ, nĩ Atĩ inchi ya nĩ maajabu. ndaneanire 700,000,000 no ndiraririkana nũ. Ndiũĩ kana nĩ mũnana. Ndiũĩ kana nĩ Kamau wa Farmhold, kana nĩ Kamau wa Thahabu, kana nĩ Kahũra wa Golden Dreams. No nĩ ndaneanire 752,000,000 ngĩgũra mũgũnda. How? How? Ĩĩ. And where? Ĩĩ. Ĩ mũthuri kena mbeca nyingĩ atĩ ũyũ akariganĩrwo nĩ ici. Ndakĩmaka. Na neire ũ? Ĩretwo Miwani Land Eh. Circus. Tũthiĩ kũ? Ndona page 3 rĩ. Eh, kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ arĩa me njera matigathomithio maũndũ megiĩ ũhoro wa tekinoronjĩ. Maikare o ũguo matoĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ, mathomithia andũ ũhoro wa tekinoronjĩ kũrĩa njera rĩ, nĩ mekũhũthĩra mĩtambo ĩyo, Gũtũnyarira. ona kũra. Gũtũnyarira ithuĩ arĩa ithuĩ twĩ thigari cia njera. Mohĩga rĩ. Tũthomithie andũ arĩa me njera maũndũ ma AI. One. Tũmonie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo tekinoronjĩ. Nĩ megũtũnyarira me njera, koguo matikamenye. Mũndũ auma nĩ akamenya AI nĩ ciokire. Haya, na mũndũ e njera nĩ ekũhota kwarehwo laptop na kĩ na kĩ mathomithio gĩthomo gĩa tekinoronjĩ rĩ, nĩ megũkĩhũthĩra ũru. Matirenda. Haya, atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ athiaga gũthitanga igoti-inĩ nĩ ũndũ wa conjugal rights? He mũndũ ũrathiĩte igoti-inĩ. He mũndũ wĩ igoti-inĩ. Na nĩ mũtumia. Rĩu ti mũndũ rũme, nĩ mũtumia ũthitangĩte mũthuri nĩ ũndũ wa conjugal rights. Mũthuri nĩwe wĩ thĩinĩ kana nĩ mũtumia? Nĩ mũtumia ũthitangĩte. Ĩĩ. Haya. Mũtumia rĩ, mũthuri nĩwe nĩ kuohwo. Mũtumia akauga atĩrĩrĩ, nĩ agĩte conjugal right. Na mũthuri wake e thĩinĩ. E thĩinĩ. Koguo igoti nĩ mũnengere mũthuri wakwa. One. Kana mũkĩmenye ũrĩa mũkũndeithia. Ĩĩ. Mangĩteithania atĩa rĩu hau? Niĩ ndiũĩ. Na nĩguo ũhetwo mĩaka 20. Ĩĩ. Mũtumia araregera hau akauga arenda conjugal. Ohirwo 2018, koguo aragũthaga kũmi next year but one. Na nĩ gũthira. Eh. Ĩĩ, matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Eh.